Kunyararwo na guthutukanio no mamwe ma maruri maria andu aria magumeirwo ni thina wa ndutu makoragwo mekireirwo ni muingi. No gatagataini ka maya mothe kuri na aria merutire gutheura ithithi cia andu aria maritwo ni ndutu, na tabarira-ini ya ituge umuthi turaraniria na umwe wao Eunice Ndungu kana Mama Jigas. Agithamira itura-ini ria Kagundu-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a, Eunice Ndungu aumite kaunti-ini ya Meru na mbere iyo ari afitha wa borithi mbere yake kwigwatira ritwa rieru ria Mama Jigas kana mutumia wa ndutu. Turaumagarania nake agithie wira-ini wake wa kurua na ndutu, na muci uyu ni umwe wa miingi iria akoretwo agiteithiriria kuhukia ndutu, na guku ni kwaratuhera rugano rwa uria ambiriirie wira uyu makiria ma miaka 20 mihituku. Na guku ria ndokire eka thukuru ke hau akwa ciana ciakwa ndoka ndaingiria kamwana gakwa ka mbere getagwo Martin Mugetha gikaingiria Gaicanjiru. Au nio ndoneire muci we ngiona twana turitwo ni ndutu, ngikua tukuo ngithie natuo kuu kwa muthuri ucio, ndatwara irio ngiingira kuu. Ndaingirire kuu no ciana ndambirie guthambia na ngicirutaga ndutu, ngiuna kariaba yari hau meigua, ndathire na meigua kimathambia, ndakwite na muni ngakua tukuo na ngitiga ndamahurira icio ingi na ngianika. Muci ucio wa mbere niguo wamuturiire gacira na kuma hau ndari arora na thutha na ndabataraga kuririria kuria kuri na thina wa ndutu. Riu atumia manjirie kunjira tondu nuratuikire tari mama wa nduture wa nduture muci ungi wina hau aitui kagumo-ini no naguo no uthie wiki atia no twende uthie kuu ugateithie. Riu ritwa Mama Jiga reumire hau o handu mathie hana kaigua sai twita Mama Jiga twita Mama Jiga. Riu nie ndambiririe wira githemba kiriku na ti wira ati wa kuri ona riu angiwita wira no ni njiguaga nkenete ngithie kundu kuthie guteithiriria. Ena ithatu 1 2 3 icio ciakirwo ndaho no igukua muthi. Muci uyu acerete umuthi riri tirio rita riake ria mbere, acokaga na thutha o nginyagia riria akaiganira ati ni acenjia uthio wa muci ucio. No ari guthire irathithirite riu guku nona tiga haha. Ciana ici acithambitie maguru na moko maita maingi, na ono gutwika ndutu itire irathira biu aringithania na uria ambiriirie ni arona utiganu. Wamwikira ndawa-ini no ri ubataire kumwaka maguta, ungikorwo tari na maguta ndubataire kumwikira ndawa ino tondu ni affectaga ngothi. Muci ura ndacera ri ndiga ndaingira nginya guothe nginya kuria makomaga, katiga ndauga ngakora mangamenya ngamera riu akorwo ni ndutu ta ici tukuthambia mwana ucio muthi kana mundu ucio, no mundu ucio ararathie gukoma ri matumbi marioha ire twekira ndawa ikuaga hau utire ndutu tiga kuguru, no mwana ucio athie ikiara kamuringiti-ini o haria tondu gatinaumio nja ri ndutu ici kamwaruka agiukira kiroko ciandite uguo. Nona riu ni ndimeraga matama magakorwo menja o muthenya na kuhata na gutheraga muno na nyumba guita mai. Karai, dawa, maguta na nail cutter ni imwe cia indo iria abataraga niguo wira wake ukinyanire, ugi uria mathite kumana na miaka mingi iria acokerete wira uyu tondu akiambiriria ahuthagira miigua na ndongu. Barera ndauragwo ri nderagwo ni ndiracambia kwi ndutu na gutire ndu no rira kwaniriirwo ri niguokire andu aingi muno nginya amwe twarutaga nyumba maremeire nyumba na to guku miena ngaikuruka nginya na kuu, yani ni mokire andu aingi muno makireagwo na mathukuru. Au nio riu kampeni yambiriirie njega biu na andu magiitikira kweri kwinacio. Tariki 3 mweri wa gatatu wamurirwo ta muthenya wa guthomithia uhoro wigie kurwa na ndutu, no andu ta Mama Jiga aria mari gatagati-ini ka bara ino matirona ta uciarite maciaro mangikungwirwo. Tungithondeka muci ta uyu nyumba ta ino erike na ikorogwo wega ri ona ukira mutumia uyu na ciana methambe ri ni uramenya kuria marathie. Koguo muthenya ucio wa Jiga awareness reke kuroragwo muci uria tungiruga muthenya mwaka munari
nĩ twakire nyũmba kũna, nĩ twateithirie family fulani na tũkĩona nĩ yarũgama. Thirikari ĩrũmĩrĩre ũndũ ũcio atĩ akorwo ũcio wa kaci acio marauga nĩ mandĩkĩte ũmũthĩ rĩ, reke makorwo magĩthiĩ mĩciĩ kũrora, no ti metagĩrĩre atĩ mũico wa mweri mũndũ akaikagĩrio kĩrĩa araikĩrio. Mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo na andũ maretwo nĩ ndutu rĩ, andũ arĩa mamarigicĩirie moyaga mũciĩ ũcio atĩa? Maukuaga ũru mũno, tuge rĩu ta gũkũ ndĩrĩ, ta gũkũ thaa ici rĩ, ona arĩa mariganĩtie ta aya ao rĩ, matikuaga mũciĩ ũyũ wega, monaga andũ gĩko na andũ matangĩhota gũikarania nginya nao, ona ciana ciao itingĩcera kũu itigaite ndutu, koguo monaga thĩna, tondũ nĩma ũngĩthiĩ mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩna ndutu ũgũkora nginya gĩa kũrĩa kũu gũtirĩ, koguo thĩna ũcio umanagia, ndutu ciumanagia na thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩkũ. O mũciĩ Eunice kana Mama Njiga acera atigaga mothiũ makengu, ciĩko iria cimuheithĩtie igweta na agatambũrwo ikĩro-inĩ itiganĩte, no maya mothe matitũmaga ariganĩrwo harĩa ambĩrĩirie. cia Mashujaa. Mũciĩ gwake aihũirie ngoga iria anatugwo nacio na imũririkanagia thabarĩ ĩrĩa athiĩte na ikamwĩkĩra hinya wa kũhungura matũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ anina gĩconoko kĩa ndutu mĩciĩ-inĩ yothe. Niĩ rĩa mbere gũtambũrwo rĩa ndamenye nĩ kuma na igũrũ, tondũ rĩa waigua message yumĩte nĩ invite nĩ president Mũkarĩ Ranjirĩ, ngĩrigwo oro ũcio niĩ wauma nakũ. Hacio nĩyo ha mbere 2017 na ngĩthiĩ Nyayo Stadium na tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio na ngĩgeithia na ngĩthiĩ State House twarĩire na president metha ĩmwe Uhuru Jomo Kenyatta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ njĩtagwo Thoni Wanjihia.